Kampeni cia kumathira mutongoria wa bururi kura rungu rwa gikundi kia Uhuru Ruto Express no mathiete na mbere na gutabania kampeni itura-ini itiganite guku bururi-ini. Muthenya wa ira gikundi kiu kirari kaunti-ini ya Nyandarua kuria maroririe muingi ukeyumiria na njira nene na guthura Uhuru Kenyatta ikereka ria keri. Matongoretio ni mũmbunge wa Gĩcũgũ we Njogu Barua na mũmbunge wa Uthaya Mĩrĩ Wambui. Atongoria aya ni marokĩrĩire mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA kumana na mĩario yake akiendekithia andũ arĩa matarĩ a kuma Kajiado mathame kũu. Arahenia andũ atĩ angĩthurwo mweri wa kenda no aheane free secondary education. Anaweza kweli ama hawezi? Anaweza ama hawezi? Hawezi, si ndio? Todo kubano let me indicate Kenyans. Gethurano kiathura mweri 8 president agatangatho kiri mweri 11 kana 12. After that tukayo tumia 2 cia petition na tumia 3 cia bunge kuhitokia mawaziri. That means the earliest we can get a cabinet is end of September. Makiaria kanitha-ini wa Pefa mwena wa Miharati, abunge acio ni maraugire ati mutongoria wa NASA niwe Raila Odinga ndangĩhokerwo gutongoria bururi kumana na mĩario yake ya ica ikuhi. Rekei ndĩmwĩre ti kwega na mũtikahenio nĩ kwega andũ aya marenda gũkaumĩra 100% na tũithuĩ twambaga gũkama tũkamba kũndũmĩra mangĩ. Ndamũthaitha wĩra wa kĩroko tũgatiga twambe tũikie kura Uhuru na Ruto na ĩkĩo tũretwo Uhuru Ruto Express mathiĩ State House. Hamwe na uguo atongoria acio ni marahinyĩrĩirie muingi wa gĩcigo gĩa gatagati makaumĩra na ũingĩ nĩguo mũtongoria wa bururi akahota na ũingĩ wa kura. Ningĩ atongoria acio ni marahinyĩrĩirie bata wa thayũ hĩndĩ ya kampeni na gĩthurano kĩnene. Ngiripotera Kameme TV ni Getwo Wambui Mwari wa Njihia.